Kambeini cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ihũrĩirwo cabi taũni-inĩ ya Murang'a igatuĩkania Karuri, Kahuro na Kangema ĩkĩendia cioneki ciayo kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Murang'a. Mũrĩega, Mwathani agocwo. Ngwatanĩro ĩno ĩyendetie ta ĩrĩa ĩrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri wa Ngema na nĩkĩo mĩbango-inĩ yayo ĩigĩte gĩcigo gĩkĩ handũ ha mwanya gũtigĩrĩra nĩ gĩathiĩ na mbere na kũgacĩra. Lazima kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi, na njia ya kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe wale mabroka. Mũnini wa President William Ruto acoketie mũingĩ wa gũkũ na thutha hĩndĩ ya ũrata wao na President Uhuru Kenyatta ũrĩa wamaheire ũhotani matĩna merĩ, no rĩu nĩ acenjetie mũrũgamo wake. Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Sasa ninauliza tu rafiki yangu Uhuru, nimemwambia, "My friend, wakati ulinihitaji nilisimama na wewe." Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki ndio rafiki. Wega ũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Njamba ĩno nĩ yatwĩkire wega, nĩ yatwĩkire wega. Atongoria arĩa nĩ athiritie hakuhĩ a mũnini wa president mamũhete kĩĩranĩro kĩa ũnyitanĩri wa igana kwa igana wa gĩcigo gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra kura makĩria ma mirioni 6 cia gĩcigo gĩkĩ ikaingĩra gĩkabu-inĩ gĩake. Njamba nĩ ĩno tũkwame nayo na nĩyo tũgũikia mbere. Rĩrĩa mũnyonaga twĩ nayo rĩ, nĩ inyuĩ ndĩrethera thirikari, na inyuĩ ndamũria na gĩtĩo, mũrĩ aciari akwa. Rĩrĩa mũtakũnyona gũkũ matũũra-inĩ ngĩethere kanda ĩno kura, ndamwĩra mũkanjĩtĩkĩria mũkagitĩra matũũra na niĩ twethe thirikari na kanda ĩno. Na andũ a Mũgoiri, ndamũria mũtigatĩrie kĩroto kĩa Ndĩndĩ atindage haha, mũmũrekererie tondũ ũyũ nĩwe matiba wa kerĩ athiũrũrũke Kenya, amenyekane Kenya ng'ima. Na Ndĩndĩ ũyũ mũrona haha, thirikari ya Ruto agakorwo e mũndũ mũnene. Ngwatanĩro ĩno yugĩte yũkĩte hamwe kũmba ũritũ wa ũteti nĩguo ũhotani ũngĩgoka mwena wayo mweri-inĩ wa kanana ndũkanekĩrĩrwo nganja. Tunasema kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tunataka ushindi thabiti ambao utaweka serikali mpya katika mamlaka, serikali ya Kenya Kwanza. Tunaelewana kabisa? Tunasema ni bottom up, si ndio? Mwananchi wa kawaida mnyonge asaidiwe, ashikiliwe, tumtoe chini tumlete juu, si ndio? Harambee! Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ũcio nĩ wakũra, ndangiuga tũtiamwĩrĩte.